Kambuni cia andũ kĩũmbe cia waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩnyita itemi harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhotithia andũ kwamũkĩra nyũmba cia ũikaro na njĩra ya raithi. No na gũkĩrĩ ũguo, kambuni ici citarĩirie ciaya kũremwo kwendagia nyũmba ciao na raithi, thogora wa indo ũngĩthiĩ na mbere na kuongerereka ũrĩa wongererekete matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Indo for example, indo nĩ cithiĩte ikahaica mũno, ta indo ta thimiti, rangi, mabati, mĩcumarĩ, tairo, nĩ ũrakora indo ici nĩ ciambatĩrĩte mũno, na ũgakora rĩngĩ nyũmba ici cia raithi no cithiĩ ũguo cigĩe na goro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mizizi Africa Homes, George Mburu, atarĩirie megũcũngĩrĩrio kuongerera thogora wa nyũmba iria mendagia, na kũrĩa augĩte nĩ harĩ bata thirikari ĩrore ũndũ ũyũ nĩguo kĩoneki gĩa kũgĩa na nyũmba njega cia ũikaro gĩkinyanĩre gatagatĩ ka Kenya. Na kĩoguo nĩ tũngiũria thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota gũ support private developers nĩguo indo ici cigĩe raithi hanini, at least cikũrũke nĩguo tũhote gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gĩa affordable housing. Na ithuĩ twĩ ta aki kĩũmbe nĩ tũrahũra thirikari njeki nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa affordable housing, na nĩ tuonete twĩ ta Mizizi Africa Homes Limited tũkĩrũgamĩrĩra ona kambuni iria ingĩ cia andũ kĩũmbe tũrĩa twĩ mũstari wa mbere, nĩ tũrona andũ nĩ mara appreciate ũndũ ũyũ, na tũgakorwo tũkĩona customer marauma gũkũ Kenya na nja wa bũrũri makĩrirĩria kwĩgwatĩra mũndũ mũciĩ wake na bei njega, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo thirikari ĩkĩte, na tũgathiĩ na mbere ona kũmahoya mathiĩ na mbere gwĩka ona makĩria. Rĩtana rĩrĩ aikĩtie hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba cia ũikaro mwena wa Gatũndũ, kaũntĩ ya Kiambu, kũrĩa ningĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari cia matũra gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũra-inĩ ta waki wa barabara nĩguo kũgacĩrithia ũkũria. Waki wa infrastructure nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrateithĩrĩria ũkũri wa bũrũri mũno, nĩ gũkorwo mawĩra nĩ marahota gũthondekwo in one way or another, na thirikari ĩngĩthiĩ na mbere gũthondeka mabara, especially mabara na maĩ tuge, nĩ tũrona ona bũrũri witũ hivi karibuni nĩ gũkorwo ũkinyĩte middle income earners if not the first world country. At least ona bado tũhe nafasi andũ arĩa angĩ marerirĩria kũingĩra taũni. Taũni ĩkoragwo nĩ handũ ha kũingĩra ũkaingĩra, no actually nĩ tuonete andũ aingĩ mendaga kũritaya handũ hatarĩ na inegene, handũ hega. Na nĩma no ĩtĩkanĩrie nani, kana ona mũndũ ũngĩ no ĩtĩkanĩrie nani, Nairobi nĩ yahanire ta ĩigire. Rĩu ũtetĩkĩre gũka gũikara gũkũ nja, na ũngĩkompea ona tiga gũikara nja, rĩera no horeru ona ndũngĩkompea ona gũikara kũrĩa taũni. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.